What's up guys, they call me Kijana wa Onsongo and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV. Na niko hapa na Joy mwenyewe guys. Subscribe to this amazing channel. Channel tuku. Yes, igira. Jetako Wajiro, kuma California. This is Shiro in Auckland. And I'm Kalibisha Soine yako ya Shiro in Auckland na kuga adomewira. Na this statement that I take back doka komehura muhuri na kuga adomewira. Na mukanyita adomewira. I don't do some apologies. I don't give an apology. Ne statement doka kohura muhuri ya adomewira. Actors are always an actor. Aikora wajirie ko active monini taru tuonaga movies ya Will Smith. Ore actor ari kahe kanini ginya muthe no actor na ari muthuri mukuru wa miaka 50 guthina igoro wa miaka 60. An actor is born an actor. Kwa gutiro ndonge jigwithia ono ngidehere muhuri. Nie Joy actor is an actor. Ono ngikurudia ciari kana wikurudia uguo. An actor is an actor. Hello. No kuneo maneago script ile na umeguthoma. Cause an actor is an actor. Welcome again. Kwa tusuka guteo. Tutihuraga ngoro tutihura mani, tutihura mahuri. Twaragio ria kuri na mane gutura ima. Neka huro muhuri iri oma. Koko tutigarura statement ati tondu ni andu ni mokirira. Mucoka gukorwo no ni ndirari correct. Ona bara yo kwereire andu othe Kenya ngimagwira gona ndumiriri gikaheanwo cio. Iruga mageri maheni me maguru makuhe. Maheni matithia hanene. Ko kaimira mundu moe okigeruga no rubangagirwo kurwa bangirwo githura ikarwa bangirwo nyiri. No, ona mugitinda mugithama ona mukorwo murathi na ndege tiga helicopter tikara ona korwo murathi na drone. Mugekira ngano guku mugekira kuria mugekira na thibitari. No mututaririe. Tondu ithuĩ nĩtũ no mũgũconoka finally. We don't give a damn. Shiro in Auckland and Adomewira channel remain the same. I don't withdraw any statement. Tondu what I'm saying, I know will be confirmed soon. Adomewira. Watu wako job, wako mboka, wako... Yes. Dada. Na Adomewira mukanyitaga guku twikuo we are here to stay. Tukira Adomewira. Kenya utiri hindi kaga andu marabora andu. Utiri hindi mugukaga karango. Karango nehera kuri ukaga karango ungi. Yes. Tondu nginya kumira mundu ungi urenda kugura confidence kuri andu Wanjiru no kwaria ragia ndakoragwo na evidence. Tokoragwo na evidence. Who are these people? Mwina maitho na mutirona. Aikoro na rema randika rito ni marakwira she's an HSC. What else do you want to hear? She's in government. She has SHA. Murasangane wako yone yo hero mithia ngui Johana umenya Adomewira na we remain the same. There'll be no change whether ko yo dio kai or ko mithia ngui Johana dia karumo. My statement remain the same cause I know the lady. Watu wakomboka. Ule atari na mutu mwega na thia gaitange ciake no rena si my statement remain the same. Adomewira. Nyona nginya aciari makibaki andu na atumia ao makabaki athuri ao makiia. Yes, that is Kenya. Kenya andu matire thoni na matire vivi makiia andu. Kwago mutikana kire mweciria mahunje nginya ni ahunje makiga in the name of Jesus na makarehe cio jo makiriraga magitaga maithori macoka kamera cia uri makana no twaruta wira. Kenya gutire mundu tare muici mundu no kwehuriria na hake na content creators Adomewira. I'm not withdrawing any statements. I've got nothing to lose. Mwenda guthira te gutete mutumia ne gutire ni jowe mutumia so kuma 90s 2000s antu akoboka shauri yenu utire mundu tangirwa no wake ni umboka tumeuzoea. So it's not the first thing. Kwa kindu kia mbere ni ngumuria if it was dementia, where was the diagnosis? Since diagnosis was the medication, was the CT scan done to diagnose that with dementia? What type of dementia? Alcohol-related dementia? Oh, sickness from the genes, family genes. Nere stages, you know, it has no cure, but you need medication to slow it down before it become Alzheimer. Who diagnosed her? That's it. That's all you need to hear from Wanjiru. Because Wanjiru is not stupid. No, we are okay, but we know a lot. Hi guys, no mukio rigi muthina mbere na guka mukiuga oko niko twaragia ma tutimakaga ithu tugikindira ma ti urimu mogo tukiuga kindira urimu tukindira nginya ma to urimu. So andu atu akojobu atu akomboka. Yes, who was her neurological doctor? I'm just asking.
Nĩ wanyita i Hosana nĩkĩo ndoria who diagnosed her. Was CT scan done? To no nginya ũkĩhũrwo mbica ya mũtwe. Koguo ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ aritu tũtikomeire matũ no nĩ twĩroragĩra andũ makĩiywo ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũiywo nĩ athiĩ iywo ũrĩa ũkwenda kwĩithia nĩ aiyithie tũtũrĩte tuonete actors are born actors. So rĩrĩ ti hĩndĩ ĩrĩa twahenagio live tũrahenio tũgacoka tũkarehe evidence tũkoria ciũria kana ndirĩ na right ya kũria. I have right of opinion na ku express andũ ngĩona makĩhenio tondũ mĩcangithio ĩrĩa yanacangithio ti rĩmwe na ti merĩ nĩ kaũndũ tũĩ kaũndũ ũrĩa gakoretwo gagĩkĩka kana MRI gũtirĩ ona rĩginya arĩa macangithagia kaũndũ yani kũngĩoneka mũndũ wa gũthũkũma nake nĩ ta mũtumia ũrĩa raumĩrire haha arauga atĩrĩrĩ arĩhagwo 3,000 gũthiĩ kũruta mawĩra makanitha-inĩ. Koguo wamũkora kanitha ĩno nĩ ũkamũkora kanitha ũcio ũngĩ na kanitha ũcio twahire athiĩte makanitha 10 tofauti. Imagine makanitha macio 10 ashirika arĩa monire mũirĩtu ũcio akĩhoerwo fibroids nĩ ahona makona kũrĩa kũngĩ nĩ ahoerwo maitho nĩ ahona makona andũ acio no maiguithie atĩ pastor o ndahonanagia na mũtumia ũcio nĩ etĩkĩrire kũhũthĩragwo ũguo tondũ ũcio nĩguo arĩagĩra. What's the difference with this one? Na imerete maita makirete 10. Nikio ndiramuria kiuria ni ndicokaga reverse ndaiga undu. Nikio ndiramuria I still stand with my statements. Tondu ni tumenyerete kaundu gaka o muthenya keru. Turairwo ni karango hindi ngina mundu ria itaga Apostle John Paul. Matonga mararikia wira, marahinga wira. Kono matahingaga mamenyerire. Kono ni mahinga wira matonga muiru ndangire bishop. Tondu anjirie kuhenia andu 90s. Nginya umuthi uyu no arendia micumari hori. Nginya micumari tuika hori, gwake tiri ni hori, ngacibu ni hori, mai ni hori, cumbi ni hori, gitunguru ni hori, kihato no hori na ni kwendia ndagia. Thiini wa ritwa ria Jesu wagura mucumari ukagure migunda. Wagura tiri ukagia cie ya runda na burudi na kuria kugetwo takataka ciothe. O uria iritwo. Tigwa riu fairy mam niga I think dementia was a guesswork. Eni akiri ukundu ga guthukuma na kote ndaririkanaga no ririkanaga namba cia thimu ciothe. Na nyimbo akaririkana na riu kuratuika ni pin ataririkanaga namba ni aririkana no pin ndaririkanaga. Ndaigereire mũriũ no wahothithagia hĩndĩ na mũndirikanie ta ndirikanie hi nĩ mũkũrinũ rĩkũ warĩ gwake nyũmba makĩhothithia makĩigagĩrĩra mũriũ wake gũciara tene waramũire mbia ciothe 50 irarĩ akaunti-inĩ ririkana ta ndirikanie nĩ mũtumia ũrĩkũ mũkũrinũ fulani warĩ kũmũhothithĩria gwake nyũmba akiugĩrĩrio nĩ andũ TikTok makĩtiga nĩ kaũndũ ekaga. It's not the first time go ndingĩconoka ngiuga is an actor. She is an actor, very good actor. Mbeca cigana bagathiĩ akora mucemanio gekorwo iru kiharo makongania mbia agathia agakira no cia muingi na mutiramenya ni cigana na cioga akigwatia ni irairwo ciothe ti mbeca icio ciothe marahothithirie igithie na ona ndacokire kuheruka no ni mundu yuko America owe rugano rwa muke wega wamuhurire thimu magicemania akimwira akimuhe mbeca ngacia kuruta CD ri kwa ngake akimwira mbeca iria turaga per day kwendia DVD icio cia ka CD agicoka akimwira mbeca icio irahothirwo ruiro cirathire na management andra mamuhothithagiria MC na kini maraire ciothe koguo ni kirahotherwo. It's something happening. Andu mewira kwa sababu nikutumirwa video ka ungi nake wonekage mwega muno niguo njaragia wega wake kumenya no mukora akiuga ni mugwakitie kamera tukiambia kurira kadumira video we uramenya uraheta karugano kau ungi nake tutambulite muno na kurira akihothithiria ciana ciria cina mawathe ate ndi mu makariganirwo gwakia kamera ria maranda kuhuthira no ndaramenya he mundu ungi nake wi live TikTok akimuria tiriri akimakirira ni mukitie kamera na kuririte gafio maithori makai magicoka kiuria mwenzake tutari live tutitwathi live aki kamera tuthi live mwenzake kumbe aima live na andu ta 50 andu makiuga ha ucio ni ngania yani akaba gutiga kurira orie kana muthi live nyajite ni kundumira video ko tetiga na kiongi ni kaundu gekagwo Kenya nigetha andu aria tangiciria no makuithie nio maithagia andu we ndumire video rajita ni kundumira anjiri atindire ikirura TikTok hindi ingi ni mugwakitie kamera hey eko bidire muhurire we ndimwire andumire ga video ko andu marire maithagia andu nenda mutangiciria andu aya ko mukanyitare ndiramenya ndirauga ni mwetereire njarie mukorwo mukirani life na kuria mukiuga andu aria ngwetire no ria mukamenya thiri ya uria tuwiri mugakiraki. How we know the lady.
Ati muthuri angioka iguru mutumia oke iguru no ngihorerio ngi niendaga umwe wawe tueke elimu. Kwani where did she take all the money and she earned, and when she was singing nĩkĩo ndĩramũria atĩrĩrĩ, ona video ya mbere ndĩnekĩrwo Mũrang'a wĩtĩkia andũ mamonaga andũ matareciria, ekĩrwo Gĩthũrai, yacoka ya kerĩ twathiĩ tũtuĩka tũikaraga gũkũ, tũikaraga Nyĩrĩ kũu tũroragwo nĩ aciari, no mbere cirekagĩrwo Nairobi. Rĩu ningĩ rĩ mũndũ wa mothe it's all well done. Andũ amwe mũtumia ũcio Kaĩ mũrĩtũhe ũhoro wega nĩgetha tũhingũre andũ maitho, tondũ channel yakwa nĩ ya kũhingũra andũ maitho matige kũborwo na matige kũiywo na matige kũhenio. Mike Mũrĩicio cia CT scan na ndũrĩ maregire kũmũrehere kĩrĩa nĩkĩ, maregire kũmũrehere karũgano gaka gatho ndĩramũheire ka mũndũ nĩ mũndũci na andũ othe manahothithia nake niwe mũranindi mũmorie monaga mbeca cigana oihothithia tondũ o mwaka no nginya meke kaũndũ gaka. Channel ĩno itũ twahunjia yugagĩrĩria nĩ mũici wothe waumĩra handũ akĩenda kũbora andũ. So tondũ mũtiamenyaga Joyfrey Kimani nĩ kũiywo mũiyagwo, mũthuri ũcio ahonire. Andũ magugu dementia, mamenye what types of dementia and how many types is dementia and when it leads to Alzheimer. Nigetha mũkamenya nĩ kũrĩ nginya kĩndũ gĩtagwo alcohol related dementia. Dementia is so many types. Nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ wa diagnosire dementia? Was CT scan done? So that's why I cannot withdraw my statement. Only ndĩranungira a rat. I'm smelling a rat. So anyway, uguo nĩguo kũrĩ. Joyfrey Kimani atĩ ndoĩ alikuwa mboka, watu wako janta, andũ me wĩra, na gũkũ no nginya tũhingũrage andũ maitho, tigai kwĩithia. Andũ akai tigai gwĩtĩkĩra kũiyagwo ovyo ovyo, tigai gwĩtĩkĩra kũhenagio nĩ andũ. Hakaumĩra mũndũ oka akamũhenia, mũhunjia witũ, nĩarenda ngari, mũhunjia witũ nĩarenda katangĩ kwĩra cũcũ wanyu nĩanindi wheelchair, kwĩna thĩni maigana ona marararĩra. Pastor aingĩ o rĩmwe ndĩrakirire ndĩreciria no tũthiĩ tũgacerere ciana cia ndigwa thukuru fulani tũmagũrĩre uniform tũmatwarĩre. Ati ũcio ya kũgũrĩrwo ngari nene, andũ matĩcoka kũgũrĩra mũhunjia ngari, nĩ athiaga thũkũmĩ agũre yake, ona Paulo aigire angĩtuĩka wa kũheagwo nĩ ekũnogia andũ. Andũ me wĩra nĩ matige kũnogithia andũ, nĩ matige kũhenia. Tondũ he kanitha njĩrirwo nĩ mũndũ gakoragwo na gũkũ nĩ Rwaka kana nĩ nakũ, nĩ ndariganĩrwo, no nĩ mũhunjia okorwo nĩ ekũingĩra nĩ egũtwĩra tondũ nĩ ngũmũtũmĩire message ĩyo. Kanitha kangĩ watiga no ũkuire kana ũgũrũke na karĩ o Nairobi. Kanitha andũ othe arĩa agũrũki maima kuo weciria kũra. Andũ me wĩra, andũ matiramaka makĩiya andũ. Harĩa tũkinyĩte gũtirĩ na tha. We are in last generation. Ĩrĩa ĩretwo nĩ kĩretwo generation Z. Nĩ ũramenya ũramenyeretwo Z nĩkĩ? Tondũ alpha nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩirie rĩngĩ Genesis, ABCD alphabetical. Nĩkĩo aya tũraciara maretwo alpha. Ngai nĩwe alpha na omega. Tũrakinyire kwa omega ningĩ twĩ alpha. Tũracokio rĩngĩ generation yathiũrũkire retwo Z, generation Z. Reke mũramĩtwo Gen Z, no mũramenya meaning ya Gen Z nĩ kuga atĩa. Twĩ generation ĩrĩa nginya andũ maramenyaga ũrathiĩ ũrahingaga nayo. Mama ngona gũtiramenyekana atĩa gũgũthiĩ nĩkĩo andũ othe maretereire rapture na metereire kĩ. Tondũ Gen Z gĩtiribũ kĩu kĩa generation ĩyo. Nĩkĩo andũ othe matiramaka. Ũraiywo ũkaithio nĩ mũndũ ũtangĩcirĩria wa rika rĩa cũguo nyũkwa kĩ no acore. Ona ũkĩra rũcinĩ mũkore nĩ mamu wanyu ũreka interview kũndũ akũigĩrĩire kĩgenyo coka wamũhũra thimũ akwĩre wekire ndĩ wĩra. Nikomboka. Ũigue nĩ waithio. Kana nĩ waiywo. Kana onawe ũgatũma mbia na mamu wanyu ũkamũnena agakana. Ta mũirĩtu ũroimĩrire kuga atunyĩtwo nĩ brother ciake manyitanĩte na nyina makang'eng'a makamũiya indo ciake ciothe. Andũ me wĩra. Andũ matiramaka. Nĩ ũrona rũgano kwa AZ. Mũirĩtu ũroimĩrire gũkũ Amerika tũire thũkũmaga mbeca ciothe kĩneaga andũ nyina ngamũrũgamĩrĩre ciothe irarĩo cui. Irora. Ng'ano ta icio nĩ twamenyerio tũtimakaga. Tukambia rĩngĩ. Andũ me wĩra. Ona mwarĩ wa nyũkwa aumĩria nacio ndwĩmũnyitithia. Nĩguo acio manyitithanĩtie nginya marenda kũhithia ithe tondũ nĩ aracaidi na mũirĩtu wake nĩ gũtunywo. Nĩguo aithikĩrĩrie rũgano ta rũu ũkaigua kĩeha. Generation ĩrĩa tũrĩ gũtirĩ mũndũ ũramaka ũraiywo na Ngai agatigwe Ngai. Ndũrĩ kũndũ ũgĩtwara nyũkwa kana thoguo. Ndũrĩ kũndũ ũgĩtwara mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa marakũiya no kambia zero. Kambia rĩngĩ mũirĩtu ũnjĩrie mũrata wakwa nĩ ariumĩra gũtwĩra. Atũire na gũkũ kĩrĩa. Egypt athũkũmaga na rĩhe kwa ngiri cigana o mweri. Akorire igĩirwo ngiri 75 ti brother ake nĩaragũrũkaga maraheaga mũhunjia ciothe ahoerwo rutagĩra gĩgũtura. Mana iria hunjia makĩne akiuma Egypt. Okire atarĩ kĩndũ kosa nĩ ũranjigua ngiri citandĩka hau. Akorire igĩirwo okire na ngiri 10 to mbeca ciothe ibengi. Ngiri 10 cia Kenya ndora igana. Agĩkinya akorire igĩirwo ngiri 75 nginya ũmũthĩ atũire arakarĩte.
Ni hĩndĩ aretha njĩra ĩngĩ ya kũrĩa arĩthiĩ wĩra. Ũcio nake nĩ mũrata ũranjĩrire ũguo. Mũtumia mũkeni mũno mũrata witũ haha. Ekirwo kĩũndũ. Tandĩka hau. Andũ matikana tarĩ rimũ. Ciarĩirwo nĩ andũ ao. Ũngĩka atĩa na ndũngĩmatwara kũndũ. Ũkũrĩra no kire ũmenyere. Ntazoea. Generation ya andũ matiramakona magĩka mũndũ ũru. Haya, ona mũgũnda wa gũtigwo no tinanio na wendia ũrĩa muoyo. Ona mũciari arakĩũragwo ũgathiĩ ũgacaira nĩ akuire na death certificate na arĩa moro no kanjũ gũtinangia indo ciake icio ingĩ. Agastuka ici ciakinyĩrĩrwo. Mendirie mĩgũnda yothe anagũra okaikaraga taũni. Ciana ciaku ihe ikendia indo ikebaira death certificate na gĩbandĩ gĩaku gĩkauma. Agatuĩka nĩ athikirwo. Okorwo atumia arĩa magũraga indo a tene makĩigaga. Arastuka ciendirio ciothe nĩ ciana cia karigũ marendagia atĩa na gĩbandĩ gĩakwa. Mabaidie nĩ wakuire na ũrĩa kuo. Ũroragwo wĩ mwana indo ciaku ikendio ndĩ mawĩra. Na Ngai agatigwo Ngai ũtangĩkwo tondũ nĩ ũrakua. Na ũroragwo nĩ ciana ciaku. Ũgastuka indo ici irendia atĩa thirikari ĩkũ. Rĩrĩa ũgathiĩ kũrora iragũrwo nĩkĩ nĩ tondũ death certificate nĩ yaumire. Marora makona ndũramatinangĩria ndũtinangagia makauga nĩ ũkuire. Ũroragwo ũrĩ muoyo. Maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa matiramenyeka. Kenya ũkorwo ũrĩ ũrĩkuo koguo ndũratinda ũkĩmaka. Ũcio ndũrarĩ ũndũ mũnene mũtumia ũcio kumĩra tondũ nĩ kaũndũ ekaga. So ona ndingiona tarĩ ũndũ ona mũgĩtire mũkĩhũyũka. Tondũ ti rĩa mbere, ti rĩa kerĩ, ti rĩa gatatũ na ti mũndũ mwana mũcangithĩria atĩ andũ etatũ mana mũcangithĩria atĩ andũ ana. More than 10 people. Ambĩrĩria ũguo atigane ongania mbia cia kũigana makagayana arĩa maraiya nao. Agathiĩ agakira mũciĩ mĩeri 3 ka mwaka akaumĩra rĩngĩ. Nĩ kaũndũ keho kagecokerete. Koguo na korwo no wete kĩratũ kĩa mũndũ ta Wanjiru ũramenya ma nĩ maheni no ũkire. Agĩkira. Nĩkĩo akorete ngĩenda kũhumbũria irema ciake. Ona Kristo ngire tukamumenya na irema twamuona. Nĩ tugakora kũrĩa irema ciatũrĩkĩte. Tukamumenya na irema icio. Koguo nĩkĩo ronete ngĩenda kũhumbũria irema. Who is this person? Before you all get to the trap. Ni kubaya we. Neguo. Ũguo nĩguo gũkĩhana andũ a Ngai mũikaraga mwĩ chonjo. Ndũgetĩkĩre kũiywo nĩ mũndũ andũ maumĩra. Ũria diagnose yake, ũria ndagĩtarĩ nũ. Wende kũmenya maũndũ mau mangĩ mothe ndũratinda batara gũtinda ũkĩrwo nĩ Wanjiru. Nĩ ũbatiĩ kũ Google. Make Google your friend. Nyambe nyone ga video ke haha. Ĩyo tiyo ndĩrenda we ndũmĩra video ĩrĩa ya mũtumia ũrĩa augire kamera nĩ mũgwakĩtie. Ĩyo nĩyo ndĩrenda. Ti ĩno ũrandũmĩra tigana ĩno. Rĩu nĩ mwakĩigua reke nyambe njikie link. Shoni waka okorwo nĩ ũkwenda link ũmenyithie. Okorwo wĩ hau tondũ ndiramũmenya marĩtwa matukanĩte ũtukana no ndũmĩrĩire mũno ũmenye mũndũ nũ. Anastasia nĩweheririe kĩrĩa wekĩra 16. Yes, Nutikerumba, Johnny Jathi, Wasana, karibuni sana Kate Mushina, Kai, oh, Kaye, Tikai. Ndiramũmenya rĩu nĩ ũndũ wa marĩtwa maroka rĩu na at sign. So anyway, ũguo nĩguo gũkĩhana nĩndaikiria mũhunjia link in case gakorwo nayo okorwo nĩkwenda kũingĩra. Rĩu nĩ mwakĩigua ũguo nĩguo gũkĩhana. Mwĩmenyererei andũ maraiywo right left and center. Twamenyire kũiywo nginya makanitha-inĩ. Ũgacoka ũkaheni ruta kĩndũ gĩgũtura. Ũgakora nĩ woire birika yaku nĩ ũtwarire nginya sturu. Matiratiga na mũrĩ matitigaga ona watwaraga stove no mekuoyo na kena makima no kũhura ũrahura ũgatwarĩra mũhunjia. Ũgatiga ciana ciaku itarĩte we ũkarara ũgĩakia mĩcakwe harĩa nja na nĩwe waheanire stove yaku. Maraoya everything tondũ andũ mewĩra. Andũ mewĩra matitigaga nginya stove. Tondũ kũrĩ kĩrĩa gũtura. Waingĩra nyũmba yaku warora waheanire mũrĩngĩti no waheanire kĩrĩ ũkona kĩrĩa ũngĩona no ga stove na ga sturu. Ona matwarĩra marakĩoya makĩrĩa tũkanitha tũngĩ twĩ ghetto-inĩ na no tũgũtwarĩrwo. Na mahunjie. Bora nĩ andũ mone gwa gũikarĩra andũ mewĩra gũtirĩ mũhunjia ũtarĩ mboka watu akomboka. Yes. Ya kanitha kangĩ kwĩragwo kahingũrirwo Gĩthũrai ndiũ nĩ Gĩthũrai ĩrĩkũ. Pastor Rose akoragwo kanitha ĩrĩkũ ta njĩra hau. Pastor Rose. Akinyire study 5 kĩndũ 6 no nĩ ageririe kũgũrĩrwo marũa nĩ mũrũ wa nyina na sister ya yani sister yake rĩ akĩhikĩtio nĩ Archbishop.
Yes. Andika ihe wakoro kanitha kari kuna mkondera henania mujiri. Ni gututima ka ukon maheni nyenda muro kadika ni maheni. Kanitha ga githurai akihinguriro kanitha gitoro thioro njira rikirie to ndaginyita kindu to ti muthomu karagwa muri na sande o gakahunjia ande me wira kaiya ndu taikira iko mutura to ndu ngi abundithirio kubora andu kuiya andu akoragwa muri bino ni muici. Yes, ande me wira thina mbere na kuiyo kanitha gatihinguragwo nĩ to mena calling ya Ngai kanitha batihinguragwo to mathio mathomete theology kanitha irahingurwo tondu is a source of income to the resi people. Uretwo mchezo wa town ona kuhingura kanitha ni mchezo wa town to ni ya kuiya andu ti ya kuhunjiria andu injiri thikũ ici no gikuhunjiria injiri wĩiguĩre gwa gicuka nikio muroria niki gutari ciama niki Ngai ataringagira andu ciama niki gutari no gutari gutingikorwo tondu ndwa ni itharia maraya aguruki aici arogi makihingura makanitha gutire kanitha rahunjia injiri ya Ngai andu matitigirite Ngai na ndukanahenio ni mundu gwi kanitha karetigira Ngai andu matiretigira Ngai they are opening church anyhow. Ona waigua wewe sisi kwa sisi wakwira rucino mwaigua kindu ni ndirafiruta nda makano ndutaira kuhunjia uragura kamera ugakombora handu ugacoka ukahingura website because do need capital ugacoka ukambiriria kuhunjia mitandao-ini TikTok kahora ugetha akibishop magũitĩrĩria maguta kana mũbishop umwe ukambiriria ugetwo reverend thutha wa wiki igĩrĩ ugetwo evangelist thutha wa gatatũ urambia na apostle ugacoka ugetwo pastor ugacoka ugetwo evangelist ugetwo reverend ugatuĩka bishop nikio na kwina anake miaka 25 ni akinyire bishop ukarigwo ici ciothe ikirwa kirire riu kwina ni bishop aetereire gutua kibishop ningi ni bishop fulani athi arihe mewira tutona menya andu mewira twiraga ni calling na ithui twa ni makanitha na nikio twahotheire mbea citu nikio twamonaga moka makirira mitandao-ini Ngai araiga tuthinite ni kwa guruta gicunjĩ gĩa 10 ukamane onroba hako gugu what is fungura 10 what is 10% iriagwo ni yao hindi yo yahuthikaga ri Kristo tari muciari na tari oka guku thiri yaheagwa na yathirire ha ubati ukorwo wikorwo ndiathirire was it a continuation thing kaundu continuation ge guturaga thia na mbere gutire Jesus became the high priest forever in the order of Melchizedek uthinjiri Ngai ukirutwo kwa the Levites ukingĩrio thĩinĩ wa family ya kiria ya Juda Jesu agituika muthamaki wa muico agituika muthinjiri Ngai wa muico once and for all akiamwa mutharabaini agitukwira gutiri kuraga gatuburi turia twatwaragirwo thinjiri Ngai kamwanga kana kumugetaga githaka kamwe gathahu na kangĩanga nako thinjo icio ciothe igĩthira thinjo ikĩeherio gutire thinjo no more sacrifices gutire kuhenio nyũngũ urehe uragwo no uragirwo irumi gutire horohio ugahakwo maguta ma ng'ondu gutire kuhorohio turehekaga ondu gakoragwo nigetha uhorohio mehia maundu ni mathirire gutire kuhorohio ni mburi gutire kuhorohio ni ng'ombe gutire kia nguku gutire kia nyoka gutire kia ngui to gutire kirite ndaigua nginya ngui ni rutagwo magongona nginya ngurwe yes gutire hunjia gutare thiini wa muhuro wa riwa ndirikana mundu warutire ibuku riri ritagwo Church Mafia riria athire Nigeria kugura kiama ni agitwarirwo ni mapasta mangi South Africa mathi makagura kiama Nigeria gya gutuma kanitha gake kaiyurage mundu ucio atarageria wega muno aetiri igongona ria ngurwe tikire kia makiria muno ni gukorwo ati Kristo aingi metikagia ngurwe ri ni thahu koguo ngurwe ungiria ngurwe ndungiragwo ngikati ati kumbe South Africa no metikitie ta gikuyu urimu ucio ati athire kukora ku riria riu rute ngurwe amuririe what on the priest high priest is tahitia kumbe ni high priest wa majini high priest murogi shiraini yake thinjagwo ngurwe niguo cokiria kirwo thakame yo ya ngurwe ni yo guthi nayo rũĩ fulani aite kuu ethambe nayo ethambĩte niguo mamĩndia acomokire maĩ-inĩ kimunyitithia maguta akirwo maguta macio nĩmo gũthiĩ na maĩ macio waneyo anĩirwo maĩ na maguta athiĩte rũĩ rũmwe South Africa harĩa rĩtahagĩria andũ makwendia rĩu nĩ atukanie njũĩ cia kũrĩa cia high priest ũyũ na cia South Africa Church Mafia ahetwo wĩra nginya gũkomaga kaburi ũtukũ ũkĩra getha kende cio gũthiĩ gũkoma kaburi ndagĩka 30 nĩ mũĩ mũndũ ũcio wandĩkire ibuku rĩu ũrĩa ekithĩtio maũndũ maingĩ nĩ mũgambo ũcio wa Nigeria nĩgetha kanitha gake kaiyũrage no kanitha kenje kũiyũra biũ no naguo karakuo ũrĩa karaiyũra no karakuo we wathi wakua nĩ ndagagũkinyia no tona ndakũĩ ũrĩa ũkaga wagararia magũrũ ma kũingĩra kau kanitha gake ũgathiĩ gũkua ũgoka woka wiki ya mbere ya kerĩ mwaka ũmwe ũgakua we wakua noguo kũraiyũra wakua ona kaiyũrĩte nĩ amenyaga he mũndũ ũrakuire akona andũ aingĩ ageni mokĩte maraigua roho gũkũ gĩthiomo kĩ abracadabra gwake thiomi ciarĩ nyingĩ mũno thiomi ici ciothe nĩ cia kuzimu nĩ majini mararia no andũ maiguaga nĩ roho ũiyũrĩte mũraigua gwĩthithimũko shagara abracadosco hey linakuta kĩũrinia ciothe icio ciothe nĩ majini maragia kanitha gakaiyũra atĩa ũcio agakua ona kaiyũrĩte nĩ amenyaga kwĩ mũndũ ũkuĩte so ti thĩna wake themo mũrakua themo karaiyũra bata wake nĩ mbia themo mũraruta themo nake roimwo tũgũthiĩ gũkoma kaburi
Ndi akwirwo kome na nyamu andagetha mbe akome na muka iyo ndicio ciothe ni matwiraga ara manaingira makiumaga na Kenya ni waingire no Kenya thirikwete mapasa mothe ni majini marahuthira mathio mana thiomi cia kuzimu ti cia ngai othe ni kantabira keria na zingine zikona keria kubeba kago ciothe ni business andu mewira tutikagigara tukimuririkanagia andu mewira koguo githi kuigirira mbeca ciaku kanitha ogothe wanaigua nginya andu urakiaria kwa Simon K ati mbeca iria ciothe muhuthaga makanitha-ini cinyitagwo korwo ni 1,000 igatwarwo kuria Westlands kwa defa worshiper akase ukaneo 1,100 ici cia nyinyi murutire na thithino wa moko manyira murutire cimite maritwa-ini manyu na M-Pesa na maruta K moyagwo inyuothe na maritwa manyu mugatwarwo kuria mukahandwo kuria Westlands ukaneo fresh video ithe mutimiui kuria Westlands maritwa manyu matwaragwo uria muri hana M-Pesa na aria marutire cash DNA yaku no nginya toro mbeca cianyu ithithikwo nikio thia kanitha ugathina ene wetwarire na maguru tondu niwe betwarire wiendeire ni ungirira asa ndukerire ti kanitha mukaborwo thi mukaiywo nyota thi mukaiywo indo cianyu ogocokete we toro biu nginya maitho thi coka toro njikire ndara